nasi asubuhi ya leo. Nena na mioyo yetu asubuhi ya leo. Hata tunapoingia katika kusifu Bwana, ukaweze kunena Baba. Nena nasi siku ya leo Jehova. Ariana goroshi toroshine ruomode. Twareria toge kugosha Mwathani. Twareria mawoira-ine Jehova. Twareria kiugo-ine giaku Ngai. Roshine ruomode nitwahoya waranirie na ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu. Twagucokeria ngatho na twakwambararia. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Amen, amen. Karibisho la mwenake mwene ni hindi ya kugoca Ngai. Amen. Ni uhoro mwega. Oh
kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante kwa Mungu wangu, twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante kwa Mungu wangu, twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zinadumu milele na milele. Amina. Tuseme asante kwa Mungu wangu, asante kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Tutaimba sifa zako mbele ya watu wote, tutaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Twasema twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Chaora meriwa
Tutingihota gucokeria utugi waku Jehova Ngai. Tutingihota kuga mario twekeire Mwathani tondu matingitarika Ngai. Tutingihota Mwathani tondu twagerio gutura urio Ngai Mwathani Ngai. Utwiraga ati ni tha ciaku cituraga na ithue o kiroko Jehova. Twahoya tu gutura twendetwo niwe Jehova Ngai. Twahoya gutura tu wega-ini waku Mwathani tondu hau ni hari thayu. Wega-ini waku ni hari uhonio. Wega-ini waku Mwathani ni utogageria ria mari aku Jehova Ngai. Tondu mugutura urio Ngai urare Ngai we Ngai na rucio gutura urio Ngai hindi ciothe tene na tene. Guthera ni we Ngai. Iguru na thi cigutura ciuga we mutheru Ngai. Tugutura tukugocaga Mwathani ni mario twikeire Jehova Ngai. Kurio turutete uru-ini Mwathani urare kuo. Kurio tweheretie Mwathani mitino-ini irare kuo Ngai. Ona tutekumenya Mwathani tha ciaku igatuiuririra. Ngumo no citure ci ciaku. Wega waku Mwathani tha ciaku iture ci hamwe na ithui Ngai. Tutingihota Mwathani kuga mario twikeire. Tutingihota gutara tondu ni maingi Jehova Ngai. Twahoya tu guikaraga wega-ini waku. Twahoya guikaraga utugi-ini waku Jehova Ngai. Mururumo waku ararama Mwathani uhonio ni wonekaga. Mugambo waku aria Mwathani andu ni mahonokaga. Mugambo waku aria Jehova Ngai ni uthamaka miturire-ini itu. Family-ini citu Mwathani thie na mbere na guthamaka Mwathani. Aria magwetereire Mwathani makioragia kae Ngai witu ariganirwo ni ithue. Akuhoya thayu waku uramaiyuririra. Toro maririkanĩtie ati ti wendi wao no ni wendi waku. Tuture wendi-ini waku Mwathani na hau ni tugutheremera. Tuture wega-ini waku na wendo waku Mwathani na nituguthie na thayu Mwathani. Utugi waku urotura hamwe na ithui Jehova Ngai. Gutire Ngai ungitiga we. Guthera ni we Ngai. Ari othe megukite rucini ruru Mwathani magikwihokera maundu maria mena mo Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thamaka mĩtũrĩre-inĩ yao. Wega waku uroneka Mwathani. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkoneka Jehova ũkamaririkania atĩ ti wega wao no nĩ ũtugi waku. Ũkamaririkania matikanariganĩrwo Mwathani nĩ harĩa ũmarutĩte. Ũrĩa Isiraeli makinyira handũ makiuga na kaba Misiri Mwathani. Makiaga kuona mawega marĩa wamekĩire Jehova Ngai. Turotura tuonete mario twikeire me manene me manini. Urotura uthamakite miturire-ini itu tukuonage Ngai. Tukanyiha no we uture wambararite Ngai. Favor yaku irotura hamwe na ithuĩ. Thank you tondu we Ngai no gutura urio Ngai riu ona hĩndĩ ciothe tene nginya tene. Harĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen.
Jesu itore mugiikarathi. Amen, amen. Na mugore praise team rohe Ngai amarathime na meke wega ni guthii na mbere na gutungatira Ngai tondu wira wa Ngai ti wa kombo. Amen. Rucini rwa muthi ni tondu wa mundu uria ungikorwo mugeni njitagwo Virginia Wanjiku wa Njuguna na Jesu na nie twi ndugu tondu ni ni arakwiriire na aranjirira muoyo ucio wa tene na tene. Amen. Niguthoma kiugo kinini thiini wa Timotheo. First Timothy chapter 2 and then verse 1. First Timothy. First Timothy. Amen. Kiugo kiroiga atiriri. Ningi nigukuringiriria ati mbere ya maundu mothe kuhoyagwo mahoya ma kuhoera mabata ma andu na ma kuhoyanira na ma guthaithanirira na ma gucokia ngatho ni undu wa andu othe. Muhari wa keri. Ningi muhoyagire athamaki na aria othe maathanaga. Hoyagai nigetha tuturage na muturire wa thayu na tuhoreire tugitiaga Ngai maundu-ini mothe na turi na utheru. Amen. Iyo ni assignment iria Paulo eraga Timotheo ati mbere ya maundu mothe ni kuhoyagwo mahoya ma kuhoera mabata ma andu. Mabata ma andu na ma kuhoyanira. Koguo hindi ria woka wina ibata riaku no twagirwo ni kuhoyanira tondu ni maandiko. Na nikio ringi ndungata ya Ngai atwiraga tumire haha mbere mundu wina ibataro nigetha atuhoere. Na tuhoyage mahoya ma guthaithanirira. Hau niho ndirenda gwika ati gukampanini. Mahoya ma guthaithanirira. Mahoya ma guthaithanirira ni hindi ria urahoera mundu ungi, hindi ria urahoera ciana ciaku, hindi ria urahoera bururi, hindi ria urahoera kanitha. Ukiuthaithanirira ni tondu wa maundu maria ringi urona thiini wa kanitha kana guthaithanirira ndungata cia Ngai nigetha Ngai athii na mbere na kumekira hinya na guthii na mbere na gutungatira Ngai. Koguo ni tuhetwo mandate ya guthaithanagirira na mahoya maya nimo marabatarania ihinda riri turi. Mahoya ma guthaithanirira tondu ni kurabatara tuhoere mabururi. Tariu ngirora Tanzania guturite kwi bururi mwega muno, bururi muhoreru utari wakorwo na maundu, no all of a sudden urathukirio na gukira uria kwanakorwo kuhana Kenya. Koguo ri twina jukumu nene ya kuhoya tondu twaga kuhoya umenye ngome wira-ini 24/7. We ndarakoma ni araruta wira wake, wira wa guthogotha mabururi, wira wa guthogotha family, wira wa guthogotha andu a Ngai. Ucio niguo wira uria araruta 24/7. Niki tondu aramenya ihinda riake riria ritigaritie ni rinini. Koguo ni arutaniirie na ithuĩ no muhaka twikire kio. Mahoya ma guthaithanirira tuthii na mbere na guthaithanirira andu a Ngai tutekunoga. Ndukoiga ni uhoete muno na ndurona macokio. Aca, thii na mbere na kuhoya tondu twaga kuhoya ithuĩ ni ithuĩ Ngai arehoka na ithuĩ acothiriirie nigetha tuhoe. Ningi hau hangiherwo tuhoyagire athamaki na aria othe maathanaga. Uyo ni jukumu itu ya kuhoera athamaki. Ona gwakorwo gwi kuritu wira witu ni wa kumahoera tumathaithanire kwi Ngai nigetha Ngai amagarure tondu aroiga ngoro ya muthamaki ikoragwo ruhi-ini rwake. Koguo Ngai no ahote kugarura ngoro iyo, no ahote kumionereria kuria eguthii, no ni harabatara mundu wa kurugama ithenya-ini nigetha ahoe athaithanire athani aria othe maathanaga ati nigetha tuture na muturire wa thayu na tuhoreire tugitiaga Ngai maundu-ini mothe na turi na utheru. Koguo mundu na moro wa ithe witu ndirenda gukumiriria kana gugwikira hinya ndukae kuiga mahoya thi. Ndukae kuiga mahoya thi tondu ihinda riria turi ni ihinda ria guikara maru-ini tondu ngoma wira-ini
agicaria andu a gutambura kei tuhoere kinya kanitha wa Ngai tondu kanitha wa Ngai naguo ni wagite kurugama uria kwagiriire nigetha marugame uria kuri tondu Jesu roigire gwaka kanitha iguru ria ihiga na ihingo ciakwa ngoma itikawitiria no kanitha uria wi ku ihinda riri ni urathunguthio muno niki tondu nakuo kwina maundu matagiriire marekwo thiini wa nyumba ya Ngai koguo rucini ruo muthi ndienda gukumiriria tuthie na mbere tukae gukoma rekei tuhoe rekei tuthie na mbere na kuhoya tuhoere bururi wa Kenya tuhoere bururi uyu turi ona bururi uyu turi ha tukinyite tutire twakinya tondu kwina andu muthi matari kinyana gia kuria andu matiramukira mishara yao na matire makinya handu hau koguo ongirora no wone thi yothe ni thingithitio no ithue na ithue tukurugama ithenya-ini nigetha tuthaithe Ngai nake Ngai witu oke eke undu tondu Ngai ena hinya acaragia tu o mundu umwe tu ukurugama ithenya-ini na Jakubu akiuga ati ihoya ria mundu muthingu nirikaga maundu manene koguo tuikare na utheru na uthingu nigetha twahoya Ngai akaigua Ngai wa muoyo amurathime na amwike wega twina ndagika nyinyi muno muno mundu ungikorwo na uira muhiu kana rwimbo nigukuhe ndagika icio cia tigara ndagika ta 5 nigetha tuigue kiugo kia Ngai yuka wasiru witu inire Ngai ngenetio rucini ruru ni Ngai ni tondu ni ekite ngoro yakwa maundu mega ukorwo ndi muoni kiama Bwana asifiwe ni ngenete muno na ngaigua guikara he Ngai ni tondu ni murata mwega Bwana asifiwe Ekwina ndina murato tahana riangi nake ni anjui uria itamui ni aete kindu kiega kigoro ndikamutiga kinya ngoima thi ni aete kindu kiega kigoro nakio ni kiria irecakayo kwerwo mehia ni kindu kiega kuri thahabu na kuri betha ndioneire njira ya muoyo niyo ngugera kinya ngoima thi ni tondu mwico wayo witagwo gutura muoyo tene na tene niahete kindu kiega kigoro nakio ni kiria irecakayo kwerwo mehia ni kindu kiega kuri thahabu na kuri betha awoi mwathani nigumenyete ona guthambia ni uthambitie gitege matu wigue mahoya maria ndahoya riu ndithi Jesu ni ahete kindu kiega kigoro nakio ni kiria irecakayo kwerwo mehia ni kindu kiega kuri thahabu na kuri na nie ndioneire njira ya muoyo niyo ngugera kinya ngoima thi ni tondu mwico wayo witagwo gutura muoyo tene na tene Jesu ni ahete kindu kiega kigoro nakio ni kiria irecakayo kwerwo mehia ni kindu kiega kuri thahabu na kuri na nie ndigukuhoya maingi mwathani no ni ndahoya unjikaragie ndaima guku thi ngatura gwaku ndure matu-ini tene na tene Jesu ni ndioneire njira ya muoyo niyo ngugera kinya ngoima thi ni tondu mwico wayo witagwo gutura muoyo tene na tene Jesu ni ahete kindu kiega kigoro nakio ni kiria irecakayo kwerwo mehia ni kindu kiega kuri thahabu na kuri betha amen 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 rekereria mayo amen hurira imamu ruhi aiga nake ni eguka ageka icio ithatu itigarite
ũcio Amen. niĩ ndokĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana merĩ. Ngai anenehe. Amen. Ngwenda gũcokeria praise and worship ngatho. Amen. Nĩkĩ? Kwĩ mũndũ wonire kaũndũ Sunday? Nĩ kũrĩ mũndũ wonire kaũndũ Sunday? Kunaye? Praise and worship. Ngai amũrathime, amwĩke wega, na tũre amũrathimĩte. Amen. Sunday gũtirĩ mũndũ woĩ atĩ kanitha nĩ gũcererwo kana mũtungatĩri ndegũka na ihenya. Ni kweli? Kana nĩ muoĩ nĩ nitamenyete? Ĩkĩ itwarie ma. Inyuĩ nĩ mwamenyete ũkorwo nĩ nitamenyete? Haya. Mũndũ eka wega akerwo nĩ eka kĩ? Nĩeka wega. Nĩ mwekire wega mũno Sunday tondũ nĩ mwatũtungatire na kũina. Amen. Na kũina arĩa moĩ mũno niĩ tondũ njũĩ hanini. Kũina nĩ kũhoya kerĩ. Na mũkĩrũgamĩrĩra kinya mũtungatĩri agĩũka tũtekũmenya. Si ndio hiyo? No korwo nĩ muoĩ nĩ mwahĩtirie tondũ nĩ mũngĩatwĩrire. Nĩ matũteithirie mũno. Kaũndũ kau kangĩ mũtiakĩigua ũhoro wa Tanzania? Dar es Salaam gũtirĩ ndege ĩroima kuo na gũtirĩ ĩrathiĩ. Na iria iracukĩtie andũ marĩ o kũu na mena ng'aragu. Gũtirĩ irio cia kũmaigana. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Na rĩrĩa Ngai egũthingithia thĩ, kuoneka kũhanaga ta hakuna amani. Bũrũri ũcio nĩ ũririkanwo mũno. Ona niĩ ndirĩ ndaigua ta nyina wa Nyeki akiuga tũtirĩ twaigua thĩna wa Dar es Salaam. No ũrĩa wĩkuo rĩu ũmũthĩ ũkĩrĩte wa mĩaka ĩyo maikarĩte mathanĩte. Haya. Niĩ ndiũĩ nĩ Ngai ũĩ gĩtũmi. Ogopa Kenya. Ogopa nini? Kenya. Ogopa Kenya. Ogopa Kenya. Heka video karathiũrũrũka. Gaciana iria mũciarĩte iria to Gen Z. Maragera gĩthaka-inĩ. Magakĩra magathiĩ Tanzania. Ogopa? Na matiragera kũrĩa kwagĩrĩire. Maragera kũu gĩthaka-inĩ. Na karandirikania hĩndĩ ya mau twageraga kũu gĩthaka-inĩ tũgĩthecagwo nĩ mĩtĩ. Ilienda ilikuwa wĩathi ũgĩcario. No ithuĩ nĩ irio twatwara. Nĩ irio twatwaragĩra imaramari. Na twathiaga nama ya Ngai twĩhithĩte na tũrathiĩ gĩthaka. Na by that time gũtiakĩrĩ nguo. Haya. Ciana cia Kenya ikagera na kũu mahuti-inĩ igathiĩ kinya Dar es Salaam. Ciana icio ngĩkuhĩhia mũno tondũ hatikĩrĩ na mathaa. Marageria gũikĩrio tear gas. Ndikĩũĩ tear gas ya bũrũri ũcio ĩhana atĩa because hawa watoto wote hawasikii tear gas. Unaona tu wanacheza tu. Nĩ gũthaka mareka atĩa? Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũririkana Ngai na tũririkane bũrũri ũcio. The other thing, nĩ thiĩte Dar es Salaam. Tanzania nĩ ndĩkũĩ wega gũkĩra Uganda. No rĩrĩ, ogopa Kenya.
mwina andu ogi muno mwina andu ogi muno na ningwitikia ndoka bururi uyu ndiye wira ndarutire na ndingerutire ni gwitigira because nilikimbilia usalama sikutaka nijulikane niko wapi no haria ndagwire twana ngoretwo natuo all of them are genius all of them are genius wokire goko na nyina kana ciarirwo goko ni ciana genius haya ogopa Kenya ogopa Kenya githomo kia mwana wa grade 4 kana standard 4 Kenya athie Tanzania akirete mundu uthomeire Tanzania nginya university mwana grade K ni mwana ikira niki kana maheni nderaria 4 kirathi nya njaria na Gikuyu na mundu wa university Dar es Salaam ni akiretwo ni mwana wa standard 4 Kenya why dioi koguo ri ona kokore ona mathina makuo mara ithuĩ tutoi no riri in the world in Africa Kenya is the first country in andu ogi muno na ngirikia US ni maroya ciana cia kuma Kenya cioka ithomere guku UK ni maroya ciana moka mathomere ku ndamuteithia uria mwana ureka form 4 ri ni athia carie kuria cukuru icio iri apply ro oke athome because thini wa andu aria maroraga bururi wothe haria waruma na andu aria moi muno to ni njui hakwa hanini muno ogopa na mwina opportunities nyingi Ngai amwike wega amurathime na mugie na kiumia kiega. Amen. Thank you ma'am. Ona hau tutirakioi ni tuhea tu maundu tutoi koguo ni tugutuiria. Amen. Uri uratuteithia muhothi. Ya kurathime baba Shira. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũ no ĩndeng'eretie ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ no ĩkũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũ no ĩndeng'eretie ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ no ĩkũnyita harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre we wĩ mũtoria. Amen.
Thank you Baba Shiro, Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Ngĩmũria na gĩtĩo tũrũgame na igũrũ nĩgetha mũndeithie kũnyita ndungata ya Ngai our mom Pastor Alice nĩgetha nake oke atĩre ũrĩa Mwathani aroiga. Amen, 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 amen. Karibu, karibu sana mama. Amen. Na nyeki Mwathani akũrathime hamwe na praise and worship mathiĩte makĩrutaga wĩra mwega itiguo tugeta shosho wa Skyline na niĩ nĩ ngoretwo ngĩkena tondũ wa ciugo iria cikoretwo na andũ a media makĩrutanĩra wĩra hamwe na gwĩkĩra ciugo haha igũrũ tondũ niĩ ndiũĩ nyĩmbo icio, so rĩrĩa ndaciona haha igũrũ nĩ ndĩrahota gũtwarana na njoki tondũ ndirĩ na speed ĩyo ya ihenya ihenya. Amen. So ndakorwo slow hanini nĩ hotaga gũkinyanĩra nake. Amen. Kana hena mũndũ ũngĩ ũteithĩkĩte na njĩra ĩyo? No niĩ. Amen. Media people, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Reke tũgoce, nĩ nyendaga kwĩririkania kũgoca kana to praise God na ndĩmũ encourage ona ihinda rĩrĩ twĩ mahoya-inĩ na kwĩhinga ũgaikara o mũthenya ũkehingũrĩra kĩgoco gĩaku ndũgetagĩrĩre Njoki na nyina wa Nyeki na Kamau moke mamũinithie. Amen. Nĩ wega onawe wĩkagĩre o ũguo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Thank you Rufus. God bless you. Nĩ wega wĩkagĩre kĩnanda thĩinĩ wa nyũmba yaku. Thank you Dennis. Wĩkagĩre kĩnanda thĩinĩ wa nyũmba yaku ndũgetagĩre ndarama kana kĩnanda kĩa Rufus nĩgetha ũgoce Mwathani. Tũrĩ andũ arathime, twĩna nyĩmbo ti kaseti tũrekĩra no thimũ kũhinya na ĩkũinĩre. So nimekũnjekĩrĩra rwĩmbo harĩa thutha ke twĩkĩre Cynthia Wambui no mũtiko nĩ mũgũtinĩria gatagatĩ. Amen. Ĩra nĩ mba yaku ndũkandore na nĩ wageithio nĩ Pastor Alice. Ndũkamakio nĩ ũrĩa mekuga ũrĩa megwĩciria ũkĩinĩra Mwathani waku we mũgoce tondũ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ nĩ we na ũrĩa woĩne na Ngai waku. Haya.
Amen, amen. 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 Ke mwathani amukagire kigoco giaku ni akenaga riria ciana ciake ciacokia ngatho. Amen. Nawe ni iteithagio na mwiri waku thakame guceracera wega. Amen. Amukira igeithi kuma kwi mutungatiri kundu gwitagwo Vancouver, Washington. Kanitha utongoretio ni Pastor Moses na mutumia wake Pastor Lois. Maririkanei na mwendere kuhoera wira wa Ngai ati Ngai ni guthia kihutagia ngoro cia andu nigetha gukorwo na aruti a wira aingi. Amen. Wira ni muingi, aruti a wira nio matariku. Amen. Umuthi ndirenda twiririkanie tondu Ngai mutumbi uria tumbire meciria maitu ni mariganagirwo maundu. Meciria maitu ni mariganagirwo ki? Maundu. Na maundu maria twagirwo gukorwo nimo turaririkana tutiririkanaga. Na maundu maria tutagirwo gukorwo tukiririkana nimo meciria maitu mendaga kuririkana. Kana no nie tu? Maundu maria wagirirwo kuriganirwo nimo wikaga atia? Uririkanaga. Na maundu maria wagirirwo kuririkana timo uririkanaga. Niki gitumi? Tondu Ngai mutumbi atwirire atiriri that atumbite na meciria ta make. Na ndiraciragia ndirauga atiriri angikorwo ithu ni turiganagirwo I'm sure na Ngai no ekaga atia? Ni ariganagirwo maundu. And I went back ndiracokera kiugo kia Ngai ndirauga ati Ngai nyonia haria we uriganagirwo ni maundu. Nyonia haria uriganagirwo niki? Ni maundu nigetha nanie ngorwo na kio gia kuririkana maundu maria mega na maundu maria unjathite ndirikanage. So ndiracoka Biblia-ini na ndirathie handu kiambiriria na ndireciria kiugo giki ni kiega tondu ki kiambiriria-ini tiguo. Koguo ingimuthomera haha no mwitikie ati na ku mbere ya kiugo kia Ngai kwina maundu mangi Ngai augite ni ariganirwo kana tiguo. Kiambiriria 9 ke tuthie hau. Meciria manyu ni marathime na ni maririkanaga maundu maria Ngai atwathite turirikanage. Kiambiriria 9 14 kitwajiri 14 kiambiriria 9:14 na gugatuika atiri ati o riria riothe ngatoma itu riuke rihumbe thi hindi iyo mukunga mbura nurionagwo itu-ini riu na nie ngaririkana kirikaniro giakwa na inyui ona kiumbe o giothe kiria ki muoyo kia mwiri ona uriku wa nyama. Na mo mai matigacoka gutuika muyuriro munene wa kunina indo ciothe cia mwiri wa nyama. Naguo mukunga mbura ucio uria urigiaga itu-ini na niere nindiri ruoraga niguo ndirikane kirikaniro gia gutura tene na tene kiria Ngai arekanire na kiumbe o giothe kiria ki muoyo kia mwiri na uriku wa nyama o kiria giothe giguku thi. Haya, aria mathoma na githungu ni Ngai oka
aheria andũ athĩ amanina na maĩ acoka uga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrĩrehaga mũkũnga wa mbura a rainbow. Ngai angĩkorwo nĩ aririkanaga maũndũ mothe nĩkĩ auga nĩ arĩrehaga a rainbow? Auga atĩ rĩrĩa riothe itu rĩrĩkoragwo rĩihũrĩte maĩ na thĩ yothe ĩkamenya nĩ mahinda ma mbura ya ĩtagwo atĩa mafuriko atĩ nĩ ndĩrĩkĩraga, I will make sure I'll put in place a rainbow so I don't forget what I have promised to humankind, to mankind. This is God. Oh nĩ Ngai araiga kĩonereria atĩ rĩrĩa ndĩrĩonaga mũkũnga ũyũ wa mbura nĩ ndĩrĩririkanaga atĩ ndĩna kĩranĩro na andũ akwa na ndikũmanina. Nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩmwe Ngai nĩonire atĩ niĩ ndahota kũrakara mũno, ndiganĩrwo ũrĩa ndera andũ akwa na ndĩmani, no reke njĩkĩre mũkũnga wake wa mbura nĩgetha when in case I command the heavens to rain, there will be something to remind me that I shouldn't go where I want to go. Na tondũ a Ngai nĩ wega gũkoragwo we wĩhete maũndũ ũkũiga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, maũndũ marĩkũririkanagia atĩ hau ndĩrenda gũthiĩ ndiagĩrĩirwo gũkinya hau. Amen. Angĩkorwo Ngai mũkũmbi we mwenyewe nĩaigagĩra tugaga parameters kana boundaries, mĩhaka atĩ haha ndigakĩra, onawe we mũndũ wa Ngai nĩ ũgũbatara kĩ? Mĩhaka. Tondũ rĩmwe meciria maitũ nĩ mathiaga makariganĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kũririkana. Magatũtũma twĩke atĩa? Tũkĩrie mĩhaka. Na he mĩhaka Ngai akwĩigĩire we mwenyewe, na he mĩhaka Ngai akwĩigĩire ũkĩtonyana na andũ. Amen. Kwĩ mĩhaka Ngai akwĩigĩire we ta mũndũ wa Ngai. You know tũikarĩte haha na ithuĩ othe tũrĩ ithuĩ othe kũrĩ andũ matangĩrĩa ngũrũwe. Tiguo? Amwe nĩ ũndũ wa kĩ? Health issues. Na angĩ nĩ kwaranĩria maranĩirie na Ngai, Ngai akamera atĩrĩ we ndũkarĩage kĩ? Ngũrũwe. O tũikarĩte haha kũrĩ andũ mangĩthiĩ kwĩrorera thinema na matigakorwo na thĩna. No gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ andũ mathĩtwo nĩ Ngai we ndũkanathiĩ kwĩrorera kĩ? Thinema. Ngai agakwĩigĩra mĩhaka, mĩhaka ĩyo ĩgakorwo atĩ nĩwe ĩragitĩra meciria maku, na ĩragitĩra ngoro yaku, ĩragitĩra even ciĩko cia mũtũrĩre waku. Na mĩhaka ĩyo nĩ mĩega tondũ ithuothe nĩ tũrabatara gũkorwo na kĩ? Na mĩhaka. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ andũ mangĩrumana na mathiĩ sawa. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ andũ matangĩrumana tondũ nĩ mathĩtwo ndũkaneke atĩa? Ndũkanarumane. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ andũ mangĩhenania na mũtũrĩre wao wenderee kĩ? Sawa sawa. No gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩ mũndũ angĩhenania ũmũthĩ na mũtũrĩre wake ũcenjie kabisa. Na thĩinĩ wa rũgendo rwaku na Ngai nĩ ũgũbatara kũmenya mĩhaka ĩrĩa Ngai akwĩigĩire. We ta mũndũ wa Ngai, we ta ndungata ya Ngai, nĩ mĩhaka ĩrĩkũ Ngai akwĩigĩire? Gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ andũ mangĩria kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka nginya kĩrĩkĩrĩro kĩa mwaka na makorwo mesa.
no gatagati-inĩ gaitũ kũrĩ andũ matangĩria thikũ makĩria thikũ 2 tondũ Ngai nĩ amathĩte warĩa thikũ 1 ugacoka keheri-inĩ ĩyo ĩngĩ, warĩa ĩyo ĩngĩ ũgeka atĩa keheri-inĩ. Thĩna wa mĩhaka ĩno nĩ atĩ ndĩkoragwo ĩhanaine, o mũndũ mĩhaka yake, na he mĩhaka wĩigĩire. Ti Ngai wakwĩrire, niwe wĩigĩire kĩ? Mĩhaka. Gatagati-inĩ gaitũ kwĩ mũndũ angĩoya mũtumia ũngĩ na akorwo kĩ? Sawa. Na gatagati-inĩ gaitũ harĩ mũndũ ũngĩgeria kuoya mũtumia ũngĩ akue. So niĩ nawe no tũgũbatara mĩhaka tũigĩire ithuĩ enyewe. Kũrĩ mũndũ ũngĩingĩra highway na akorwo kĩ? Sawa. Na kũrĩ mũndũ njĩra ciake nĩ cia kĩ? Kana tiguo? Kũrĩ gatagati-inĩ gaitũ kũrĩ andũ maingĩraga highway all the time. Ndakuĩte mũtumia ũngĩ na tũgĩthiĩ gwake mũciĩ kwĩ njĩra nyingĩ ũngĩingĩrĩra. We amenyerete cia kĩ? Cia kĩchorochoroni. Na niĩ menyerete cia kĩ? Cia highway. So ndaingĩra highway aranjĩra atĩ ndũthonge mwena ũyũ, ndũthiĩ mwena ũyũ. Ngamwĩra aca niĩ ndirathiĩ na kũu, GPS yakwa ĩrandwara na gũkũ. Akanjĩra ningagĩrĩra haha. Ndiramwĩra ng'ania ndereba ũmũthĩ no. Ndereba nĩ niĩ, na tondũ ndĩna ihenya tũkũgerera ĩrĩkũ? Highway. Ndiramũnyita ũguo, ndiramwĩra Mwathani akũhe thayũ. Tondũ nĩ ndamenyire nĩ atĩa kũrathiĩ. Ndirathiaga na ihenya. Kĩwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani akũhe thayũ na nĩ tũgũkinya kĩ? Sawa. No niĩ ndikũgerera cia vichorochoroni, njathĩtwo ngeragĩre cia kĩ? Cia highway. And agĩkorwo ena thayũ. No wega kũmenya mĩhaka ĩrĩa we wĩigĩire, nĩgetha ndũgakĩre mĩhaka ĩrĩa wĩigĩire. Na mĩhaka ĩrĩa Ngai akwĩigĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na mũhaka ũcio ũngĩ tũkwarĩrĩria nĩ mũhaka ũrĩa wĩigĩirwo nĩ Ngai, ũgĩtonyana na andũ a Ngai. When you are dealing with other people of God, what are some of the boundaries that God has put? Na rĩrĩ nĩ ihoya rĩega rĩa kũhoya atĩ Ngai ũndeithagie ngĩtonyana na andũ aku, ngoragwo ngĩmenya mĩhaka ĩrĩa ĩho. Na tondũ ndungata cia Ngai ona andũ regular. Amen. Tondũ thĩinĩ wa kingdom ya Ngai nĩ tuonaga ũthiũ, tukona moko, tukona magũrũ, tukona ngothi, no kwĩ indo ciĩna kũu thĩinĩ ona ndũgamĩte haha mũtingĩona, na Ngai ndangĩmwĩtĩkĩrĩkia muone. Na thĩinĩ wa kingdom ya Ngai kũrĩ andũ tuonaga na tũgeciria Pastor Alice nĩwe kĩ? Nĩwe ũthiũ na nĩwe kĩ? But in the kingdom of God twĩrĩtwo atĩ ithuothe twĩ mwĩrĩ wa Kristo. Na ciĩga ciothe cigĩtwo in place nĩgetha cirutanagie wĩra hamwe, cihotage kũruta wĩra wega. Koguo ndĩrenda kũkuona tondũ wahota gũcemania na mũndũ no mũnyũrĩre uge atĩrĩrĩ, we ona ndũrĩ mũtungatĩri, we ona ndũrĩ wa ordainwo, we ũhana ũũ. No ndũĩ wĩra ũrĩa ahetwo ta kĩĩga kĩa Ngai thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo.
guikaraga wihugite angikorwo ndure uragia na kiheo gya discernment angikorwo ndui ko discern ni wega gwika atia ko trend on the fear levels wetigira todo ndoi uria mundu ucio matuiranie na Ngai na kuri mundu ungimukira ngero muturire waku uthire uninirwo favor uninirwo ki maundu mothe tuthie kiambiriria o hau tuma kituthie 40 ya nienda turore a character here etagwo Yusufu. Yusufu are mwana mwende na cagoritwo ni Ngai kuma kiambiriria kia muturire wake na gikara na brothers ciake ni ciagire na wiru makiona mundu uyu ekuga ati ithuothe ni tukamuinamirira na nginya baba na mami ni makamuinamirira uyu no tumuninire no tumwikire atia no tumuninire atari aragia na umithio wake makimuoya makimuikia ki irimaine akue Yusufu akioyo ni agendi akendio kuri andu agendi agitwarwo gwa Firauni na haha niho turakinyira thiini wa ndeto ya Yusufu ari na kiheo ya kurota na kuheana itagwatia interpretation gutaura iroto so eko akinya kou ajiria kuruta wira thiini wa nyumba ya Firauni akimenwo ni mutumia wao Firauni akikatia akaigio ko korokoro-ini eko korokoro-ini na demuonie todo I was thinking about Yusufu na uria ara interact na andu aya marathi makimuikaga uru turero ati aigira ku korokoro-ini ndacenjirie attitude yake gutire kindu na kimwe giacenjirie iguru ria muturire wa Yusufu thiini wa jera kana atari thiini wa jera Yusufu ari oria umwe na tukero ati aigira ku korokoro-ini munene wa prison nionire amuhe handu hanene gukira prisoners ari angi akimuhe ki headship munyafara wako thiini wa korokoro-ini akimuhe favor na andu ere mari nake makigia na iroto na makigieka muno tondu matiari na interpretation gutiari na mundu wa gutaura kiria marota so meet who Yusufu akimataurira direnda riu tuthome 14 no riri ndaguthaitha une Yusufu ndaguthaitha no riri ndaguthaitha ukandirikana hindi iria ukona wega unjike undu mwega wa utugi ugwete he Firauni odutithie nyumba ino ni undu titheru ni kwiywo ndairwo gerutwo bururi wa Ahibrania na ningi guku gutire undu ona uriku ndekire wa gutuma njikio korokoro-ini.
niguo nĩ mwana wa Ngai mũndũ wacagũrirwo kuma tene atuĩka rĩu nĩ mũndũ wa gũthaitha mũndũ wa gũthaithana. Kaĩ nĩ ariganĩirwo atĩ nĩ Ngai ũririkanagia kĩ? Andũ. Nĩ Ngai ũririkanagia kĩ? Andũ. Mũndũ ũcio akiuma na agĩthiĩ agĩcoka wĩra-inĩ wake, na kaĩ nĩkĩ ekire? Akĩriganĩrwo ũũ ona thutha wa gũthaithwo? No amũrigane? 23 kamũhari ka 23. No rĩrĩ mũnene ũcio wa arĩa mamũtwaragĩra ngĩa kũnyua ndaigana kũririkana Jusufu, no nĩariganĩirwo nĩwe. He went over his head. Akiuma korokoro-inĩ mũtũrĩre wake ũkĩagĩra akĩriganĩrwo kĩ? Nĩ Jusufu na agĩthiĩ mbere na mũtũrĩ. I want to encourage you. Andũ nĩ mariganagĩrwo nĩwe. No Ngai ndangĩka atĩ nĩ egũkũririkana. Kwĩ maũndũ Ngai endaga gũikara akĩririkanaga. Kwĩ maũndũ Ngai endaga gũikara akĩririkanaga, na kwĩ maũndũ Ngai atendaga gũikara akĩririkanaga. Maybe hĩndĩ ĩmwe nĩ tũkarĩrĩria macio. 41 21. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mĩaka 2 mĩgima yathira, Firaũni akĩrota kĩroto. Mĩaka igana? Ũrĩa warĩ arescue Jusufu aikara mĩaka igana? 2. Kĩroto gĩoka rĩu nĩguo ekũririka. Eke ngũhe comfort. Rĩmwe andũ nĩ makũriganagĩrwo, no Ngai nĩ atũmaga hoke kĩ? Maũndũ mageka atĩa? Makaririkana, makauga haiya na ng'ania. Kana andũ matikaraga ũguo? Ũkahũrĩrwo thimũ kuma mũciĩ, ũkarigwo mũndũ ũyũ mĩaka 10 njikarĩte Amerika, ũmũthĩ nĩguo ekũndirikana? Ti Ngai watũma maririkanio atĩ kĩ? Kwĩ mũndũ wĩ Amerika nawe no gũcomplain ndũracomplain. So Firaũni aheana kĩroto gĩake, gũtirĩ na mũndũ ũngĩmũteithia. No mũndũ ũyũ aririkana, wait a minute, harĩ mũndũ twarĩ nake njera na nĩoĩ kĩ? Gũtaũra iroto. Hĩndĩ ĩyo 41 hĩndĩ ĩyo mũnene wa arĩa matwaragĩra Firaũni gĩa kũnyua akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo ndaririkana. Ũmũthĩ nĩguo ndaririkana mahĩtia makwa. Ũmũthĩ nĩguo ndaririkana mahĩtia makwa. Na ndenda tũrũgamĩre hau, tondũ thĩinĩ wa rũgendo rwaku na Ngai nĩ ũrĩbataraga gũkorwo na kahinda ta gaka. Tondũ mĩhaka ĩrĩa wĩigĩire na ĩrĩa Ngai akwĩigĩire na ĩrĩa akwĩigĩire ũkĩtonyana na andũ, nĩ wega kũririkana mehia maku kana mahĩtia maku. Na kũririkana kũu nĩ gũtũmaga twĩrire na tũgĩe na kahinda ga kũgarũrũka, tũcokerere harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo. O mũndũ wothe wa Ngai nĩ arĩbataraga haha na harĩa kwĩhanda na gũkiria ngoro yaku na meciria, and to search kana hena handũ ũkĩrĩte mĩhaka ĩrĩa we na Ngai mũiganĩire, kana mĩhaka ĩrĩa wĩigĩire, kana mĩhaka ĩrĩa Ngai aigĩte ũkĩingĩrana na andũ ake.
Na not knowing is not an excuse. Kejuge ogwo. Kwaga kumenya gwaku. Na githogo tugaga ignorance on your side is not an excuse. Yeah? It's not an excuse. Bene ya Ngai, ignorance does not stand as an excuse. Kana bene ya Ngai kwaga umenyo de gihotheka ta something to set you free. Todo we Ngai ni atuhete uhoti wa kumenya maundu mothe. So kaige de mahoine ne njiraga Ngai atiriri hara itari no menyo hingura ki maitho makwa maone maundu uria we wonaga. Hingura meciria makwa metekere gwiciria uria we wiciragia. Hingurira ngoro yakwa ikoragwo na understanding like you understand. Todo ngoro icitu ni iregaga rimwe. Ni irega kunyitithania na itago atia wave. Wave ya radio. Laini ire yagirwo gwika atia igithie nayo. This heart is evil. It refuses to go the way God wants it to go. So, ni wira witu kumiatha ngoro yakwa ni ndakwaza utwaranage na wathi wa Ngai. Meciria makwa ni ndagwatha uririkanage mihaka iria Ngai anjigiire. Tuthie a Filipi 4 tugurekeriria haha. A Filipi 4:8. A Filipi 4:8. Na ngurekereria atiri ario aithe witu maundu o maria mama na ugioka ku guard meciria maku maundu maria ukwenda kuririkana maria utekwenda kuririkana tumagira criteria ino. Riria meciria maku marenda guthie handu ukeyuria atiriri ihoro uyu ndirenda kwithikira uhoro waguo ni wama. Ona we ku internetini todo kwi maundu mamwe ni mamaheni. Ndireragwo ati ona no mathondeke na mathondeke mugambo ta wakwa tondu ni maranjikiriria tha ici ngihunjia macoke macenjie ciugo ciakwa macitue ciugo ciao. So and I know because heavy diodomeiro gona ino ni ya maheni ni mutua utineti ukekero mutua wa mundu ungi. Koguo ona wiko mutandaoni be careful niki urayathikiriria na niki urerorera. Mamwe ni maheni outright lies. But maundu o maria mama twathitu turikanage ki maundu maria mama na mo maria mateku. Kwe maundu matari mateku ona ndugubatara kureka meciria maku makinye hau. Maundu maya marenda kunjukirira thini wa meciria makwa ni mateku. Oko ti mateku ni marekio ni makihoto. Maundu maya ni makihoto na maria matheru. Maundu maya ni matheru ona ukiaraniria na andu tondu ona ukiaraniria na andu what the target is ni meciria maku. Ona ugeikara geikaro-ini the target is your mind, meciria maku. Koguo tuikuruka haria downstairs tuikara hau tukinyua cai
maundu maya turaririria ni maundu matheru, ni maundu mama, ni maundu ma guteka, kana mundu ungi angitumirira ithuothe ni gukira tugukira metha-ini iyo. Tondu ngoma ni muge muno, we ugwiciria no kunywanira muranywanira cai na mukaria, no nioi wauma hau egugufuata na meciria na maundu mamwe ona ndwagirwo gukorwo ukimeciria kana ukiririkana, wagirwo kumatiga o hau metha-ini. No we ukumakua uthie namo wikio na mwaka wothe. Riu maria mangiendeka, maundu maya ni maundu mangiendeka, ona maria mena uhoreri. Maundu maya ni makurehe njogita, maundu makurehe bara, kana maundu maya ni maundu makurehe uhoreri. Is it peaceable? Nige kungiri na undu wi mwagiriru, ni maundu magiriru, kana undu wa kugatho, ni undu wa kugatho, kana ni undu wina thoni. Maundu macio wiciragie uhoro wamo. Angikorwo kiria gioka meciria-ini maku gitikuhituka criteria ino, kirekie. You will save yourself and you save others. Amen. So ndenda turugame umuthi uyu, urekererie ngoro yaku kwi Ngai, ureke Roho Mutheru akwaririe. Hari andu mana guthinia, umohere. Hari andu mana kugia, umohere. Haria meciria maku macokete kwenda kuririkana, na nui maundu macio ndwagirwo kuririkana, marekie umuthi. Nyingi ucoke urore thiini wa muturire wakwa kwina maundu mega Ngai anjikiire. Tondu ni ugubatara maundu macio kuma replace. Riria maundu mari utagirwo gukorwo kiririkana manjiria kuka, ukaririkana atiki na Ngai ni anjikiire u. 2025 Ngai ni aranjikiire u. Ona ikinyite mwaka haha Ngai no anjikiire kaundu kega. Riria ngoma oka gukwira mwaka ni guthii urathira, riu atigaria thiko 60 na maundu maku mati marakinyanira, hihi gatagati wa mwaka uyu kwi undu Ngai agwikire mwega ungiririkana, nigetha uhote gucokia ngatho. Tondu ni njui Ngai uria muge ni atwikagira maundu mega. No riria turabatara kuririkana maundu maria mega Ngai atwikire, ngoma okaga akarehe maundu maria moru. So rucini ruru twoe moko maitu na iguru, twaranirie na Ngai, umwire Ngai ni ngoretwo ngiciria u, oria we ukoretwo ugiciria, tondu Ngai ni oe uria ukoretwo ugiciria. Na ni njui Ngai ndiagirwo gukorwo ngiciria uguo, tondu ni njui uguo tigwo unjiciragiria. Baba ndakunengera meciria makwa, umacenjie na umagarure mahanane tawe Ngai. Hotage gwiciriria maundu mega, hotage gwiciriria maundu maria mama, hotage gwiciriria maundu maria mema kugathirwo. Jehova ni twerehe mbere yaku Ngai, ni twakwambararia na twakunenehia Ngai, na tugate we ni we Ngai na gutire Ngai ungi tawe Ngai. Rora ngoro citu omwe witu thiini wa gikaro giki Ngai, no aria maratwirorera online Jehova Ngai, turirikane rucini ruru Ngai. Umuthi uyu Jehova ni twetia kwoherwo gwaku thiini wa haria tuhititie Ngai, haria turiganiirwo wihokeku waku, haria turiganiirwo wendo waku, haria turiganiirwo tha ciaku Ngai. Umuthi uyu ni tweririkania ati Ngai wi muihuru wa tha,
we muihoru wa wendo we muihoru wa wihokeku Ngai na gutire Ngai ungi tawe Ngai orotoro gacirite thiini wa ngoro citu orotoro nenehete thiini wa meciria maitu Ngai Jehova nitweheria meciria maria tukoretwo tugiciria maria matari mega Ngai nitwameheria na nitwaria guthambio na thakame yaku Ngai nigetha twicirie maundu maria mega utwikire Ngai kuma kiambiriria kia mwaka nginya haha tukinyite Jehova nitwonete wega waku nitwonete wihokeku waku Ngai na nitwoya kahinda gaka kuga ni wega Ngai ni undu wa uria utwikire Jehova ni thengio Ngai ni undu wa nyumba citu ni thengio Ngai ni undu wa wira witu wa moko Ngai ni thengio Ngai tondu ni uturathimite na wega wa meciria na wega wa miri Ngai Mwathani Jesu amukira ngatho citu rucini ruru no tuteithie guthiaga uria we wendaga tuthiage Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen Ngai twamurathime na mweke wega na mukorwo na wiki ya kuhotana amen God bless you amen